Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama kĩnene mũno mwena wa kahawa wendani hĩndĩ ĩrĩa anake erĩ a university na nĩ a mũthemba wa thendekia, yani ainamuri, mararũaga mbara hakuhĩ moragane. Kũratuĩka mwanake ũmwe arakorire mwenzake ena marũrũ na ruo rũingĩ mũno, arambia kũmũhũra akĩmwĩraga nĩ amũtunyĩte mũtumia. Hau ha mũtumia ona nĩho hena ki, atĩ tũmwana tũtũ tũ student tũrarũagĩra gavana ũmwe wa kuma kĩrĩma, na gavana ũcio nĩ mũthuri. Atĩ gavana ũyũ nĩ arĩ mũtumia wake, no it's just wa kũhinga andũ maitho, we nĩ wa sim tu na aactaga ta mũtumia, we nĩwe wĩinamũragwo nĩ tũmwana tũtũ na atũcenjanagia ta nguo. Thĩna ona nĩ atĩ ndaninaga mweri atacenjanĩtie, nĩ ta ataiganagĩra kana hihi he roho mũru enaguo wa gũthũkia ciana ciene. Rĩu aya mararĩa rĩu mararũaga makĩmũtanjaga marĩtwa. Andũ maratigirwo mathamĩtie tũnua nĩ kwaga gwĩtĩkia. Ũmwe ararĩ na ũkari mũingĩ mũno, araugagĩrĩria akiugaga tigana na ng'ania. Rĩu hau agatanja marĩtwa mothe na occupation ya gavana ũcio live. Gavana ũcio nĩ erĩga kũhikania juzi tu, no ũma nĩ atĩ ndakinyangaga mũciĩ. Mũtumia nĩ wa kũhoreria bamĩrĩ na gũkiria andũ, yani kũhinga andũ maitho. Niĩ ona ndirĩ na maũndũ maingĩ, no ti macungwa. Nĩ marũa ngũthomaga ma mũtũmwo Paulo kũrĩ bũrũri wa Norway tu. Angĩkorwo nginya hau ndũnanyita, we cai ti department yaku, geria mwena ũngĩ ta wa kũina hihi kana wa kwendia mĩgũnda. Kuma metha-inĩ itũ ya mohoro ya Chai Motomoto TV, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũcagũra na gũtũthikĩrĩria nginya mũthia. Nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa gũsubscribe, kũlike, gũshare, gũcomment, na ningĩ ona gũturn on the notification bell, nĩguo rĩrĩa twa upload video ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenyithio.